speak with pain like a mother. Todo ndira rogotire ciana cia yucie ngathe maguru ndiratwara Kenyatta ndi wike. Na no nie tu mutati bururi wothe wathire Kenyatta rira ciana cia yucie Gen Z ciarathirwo maguru. Ndarutire mwana wa 7 years ahithetwo korido Kenyatta ndakonekane ni media. Emurathenda 7 years mwana wari mujaruo getagwo Ochieng' Omondi karathirwo ngatarungai. Nisikizeni. Ndirathikire ciana 16 Kiambu County, 16 children nilizika. Na ndathikire ndi wike Ngai uria wi iguru. Acio othe muonaga megari iguru makiuga sema wanta gutiri ona umwe mokirio mathiko makana karia karathirwo haria Nduberi kairetu karia gakorio ni rithathi nyumba. Ciana ici ingĩ 16 ndathikire ndi wiki na no ni ndathia mathiko. Sasa ndio hao tena wamerudi kwa gari kuwa insight makimwira na mumenane murumane na nyumo kaja kuandika haria terrorism court kahawa sukari haria he magoti ma terrorism. Ndathire hau kuruta ciana ngirira ngorete mutumie tawe ugitukania the mwana wako etitwo terrorist. Ndio hao sasa wamerudi kwa gari wameanza tena. Andu aito uko ni mucithikiriria no tage guthikiririo kundu kungi no njiguai. Ndaikareire gite kia utangathi na microphone 20627 riria mwathĩnjirwo na guku mugithĩnjwo na ni moyo uria mwathire no nderaga Agĩkũyũ mwimenyererei mutikombanirwo Agĩkũyũ mwimenyererei mutikombanirwo nituombanirwo kana tutiombanirwo karugendo karia kari 206 no kugaka tumechukua the same road 2027 kwena mundu kamwira mutigetekere ithurano mumire muthie mukarwe mugwe Thika Road murathwo. Andu akwa ndamwita haha ta mami wanyu ta kairitu kanyu ndimwire he undu njui mutoi twaheirwo 15 years of Jomo Kenyatta, true or not true? Tukiheo 10 years of Mwai Kibaki, true or not true? Turaheo 10 years of Uhuru Kenyatta, true or not true? Oyo mura mundu hariki ona mwa mundu hari aikire ri mundu he ko aikire nimukagia ndugu kiria murona taikero nimukona. If you can't win them, join them. If you can't win them, join them. Oyo uramwira wanta mdagikeno na ndari guthethera Ngai gutire wiki thiraga atahorire William Ruto ku negotiate aheo kindu amu support na mwe ndoiga na murekondi mutwara mitambo-ini mutiguyo ngo niguo ndoiga gutire wiki thiraga atamuhurire ku negotiate ajoini William Ruto na arenda mbegirwo kanyamu karia atanegirwo hindi ya impeachment. Ni murajigua agikorwo ni ndiramuma thutha nigetha akandwara kwa William ri kaitangitwara no muhaka nguo negine makubwa yes handu handia ka negotiate ndu thutha wake ri reke negotiate direct negotiate mwekirwo thitima negotiate murekerio rami negotiate ciana citu itwaro kuria kungitwaragwo. Lakini hii siasa ya chuki na kurumana na kururia andu gwikira andu majira iyo igatutwara kaburi. Na ndaguthaitha ndakwira muthengera ciana ciarathirwo na ciana igithie moshari igeigwo moshari barafu-ini andu acio no toge moire magithie America na nimwamonire nyoniei kundu mathire moshari kana mucie kuga pole nyoniei na ndari yake watende moru walichukua ndege wakaenda Mugithi wakakura bafu na nitatigirwo gukongerera na ciana ni uri modi kwenda nimekataa sitabebwa ufara tena. Okorwo yo ne moru oyo wekuo okorwo ne moru aba wige oru wake kando wape kwekerie nakio kana tigo guthiaga atumia jirai utwara kuko muthuri gwa ni mwe Keke. Otora hau he muthuri
Niguo tondu ni mwega. Ni kwĩgũnia. Angĩũka na kĩrinda kĩerũ-rĩ, nĩũmwĩra acokie. Angĩkwĩra nĩ aramũgũrĩire kaburoti-rĩ, nĩũmwĩraga ndũkwenda. Atumia wĩiga. Ũkĩra mũtumia wĩiga. Umenye kaba ngue. Kwa hivyo msifikirie ati nilianza kutumilia Ruto tondu ni mwega. No ni korora ngekira na tiriko na tiriri. Ndate giki na ndate giki. Ngorwo ni cio. Eni. Baba, ngorwo ni ciothe. Na inyuĩ na inyuĩ mũkanjigĩrĩra makara igũrũ inyuĩ. Ngai nĩ inyuĩ. Mũkanjĩra atĩrĩrĩ ndaga kwĩrehera mi. Ũyũ twamũtũmirie herera mi agĩthiĩ sorry. Ũyũ twamũtũmirie herera mi agĩthiĩ haro tũkiumwo mi. O inyuĩ na inyuĩ mũkanjigĩrĩria mwaki na mũkanjigĩrĩra makara igũrũ. Nĩ kĩrimũ. Rekei njakera mi tondũ ndĩgakũnjwo ĩkĩrwo mũhuko mũndũ ainũke nayo. Rekei njĩkĩre thitima. Tarĩu gũkũ kwĩna mĩciĩ tararĩ thitima. Jakuro ĩkũ. Nĩ mũrekeirwo thitima. Irona ũguo. Rĩu Jakuro no ngiuga ndiagũteithirie niĩ ndĩ mũjumbe rĩ. Gwaku gũtiagema. Gwĩ sawa. Rekei ndute wĩra. Thitima ĩyo nĩngakũnja. Nĩngamĩanũra. Arabu. Rĩu rĩ. He twana ndĩroire ndĩratwaraga China. Na mwarimũ nĩ ũyũ ũhoro ũcio. Na nĩ waheire ciana. Kĩnũthia nĩ ũyũ ũhoro ũcio. Siro wa cũcũ nĩ ũyũ ũhoro ũcio. Ciana iria ndĩratwaraga China, ndĩroire passport, ndĩramarehera ndege, ndĩreka maũndũ mothe tondũ nĩ ciana cia mĩciĩ ĩrĩa mĩhatĩrĩrĩku biũ. No mwarimũ he ciana igĩrĩ ciaregirwo. Na ciaregirwo, rĩrĩa ciathire kũhũrwo mbica ya maitho ĩrĩa ya immigration, iria mũndũ ahũragwo maitho akiuma nja ya bũrũri. Magĩtuĩka matingĩtĩkĩrio mathiĩ nja ya bũrũri na bendera ya Kenya tondũ nĩ marumaga thirikari. Gũtinda makĩandĩka one term, Kasongo must go. Rĩu mũrona tarĩ kaũndũ kega mũno kena cama gũtinda ũkiuga one term. Ciana nĩ iroywo intern cia TSC. Mũndũ wothe thomeire warimũ wĩna certificate ciana nĩ iroywo. Ũtanaheo marũa rĩ, ũramba gũthũrimwo. Okorwo wanaiga one term, wĩnja. Thigari nĩ ikuoywo. Na itanamba kwĩheo marũa ma mũico maramba gũthũrimwo. Nĩ ndamũkania. Mũndũ ndarumaga guoko kũrĩa ũkũheaga tothi ĩna thiagĩ. Nĩ mwanjigua? Na ndamwarĩria tau ta mũciari. Nĩ mwanjigua? Ndamwarĩria ta kana kanyu arĩa kũrũkũngira, ndamwĩra mũkanie mumo ciana cianyu kũruma thirikari. Thikĩrĩria irũgano rũrũ. He mũtumia mũrata wakwa njikagira campaign mũno rĩrĩa ndarĩ Mama County kũrĩa Gatũndũ. About 3 weeks ago or 4 weeks ago akĩmbũrĩra thimũ kĩroko akĩrĩraga. Akĩnjĩra amũcoba. Nĩronire hwaĩ-inĩ TV ndamwĩra ĩ, ngĩmwĩra ĩ. Rĩu rĩ, hena andũ marathikire mũramba tondũ mwana wao nĩ arakuĩrĩire kũrĩa Ukraine. Nĩmuonire rũgano rũu? Na rĩu rĩ, mwana witũ arĩ thĩinĩ wa group ĩyo na erege gũtwarĩria na SMS na WhatsApp mweri 12 December. Na rĩu aranjarĩria kũrarĩ mũico-inĩ wa January. Na rĩu tũrenda tũteithie ĩ, ũrie thirikari kana no matũtĩrĩcĩre mwana. O niĩ ngĩoya thimũ ngĩhũrĩra mũnene wa intelligence mũrata wakwa ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, kegũikĩrie mbica ĩ haha na marĩtwa ĩ, ũtĩrĩcĩre mwana ũyũ. Na nĩ athiĩte kũrũa kũrĩa Ukraine, Russia na atwarĩtwo nĩ agent fulani. Ngĩmũikĩria akĩnjĩra nĩ sawa. I remember very well it was on a Thursday. Ndajarĩirie Friday na Saturday. Sunday rũcinĩ Monday rũcinĩ ngĩmũhũrĩra. Ngĩmũria nĩ warutire wĩra, akĩnjĩra wacha nifuate na mtu wangu. After 20 minutes akĩhũrĩra akĩnjĩra Mushomba, huyu kijana tumemwona lakini hatutasaidia. Ngĩmũria kwa nini na ni Mkenya? Akijira kwa sababu tumeangalia Facebook yake hata akiwa huko Ukraine
akipigana alikuwa anatukana President William Ruto. Can you imagine? Ni mutumia murata wakwa ni ndamuhurire thimu ngimwira riu ri uhoro uyu wina ndumai ona ndi ndirana wa mundu wa kundeithia i we handu ngihoya tuhoe mwathani ndaguthaitha he mutumia uyu thayu. Korwo ni ungikiria atia ungikiria atia tondi ngimwira uria nde we no mwira uria nderwo ngimumiriria ngimwira na riu ri ndona kahinda ni gugatuona nei tukimenya tumuteithanie no ngamenya it can be sweet today. It is very sweet kurumana kuandika kusauti na kule afaro kiba one time said it is very sweet. Unasikia vizuri sana ukifanya hivyo, but matokeo inaweza kuwa chungu sana. Naongea kama mama yenu, kama dada yenu, kama mtoto wenu, munisikie. Thirikari ndĩrumagwo nĩ mwaigua ũrĩa ndoiga rĩu niĩ rĩ na kĩega rĩ ndakĩruma na kũrĩa ndĩrenda